Aikari a itura ria Gaititũ wodi-inĩ ya Gaturi gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ matigĩtwo magĩcakaya thutha wa mũtumia wa mĩaka 24 gũikia ciana ciake 2 cia mĩaka 7 na mwaka ũmwe rũĩ-inĩ rwa Mathioya. Gũkinyanĩria rĩu gũtirĩ kũramenyekana gĩtũmi kĩa mũtumia ũyũ gũtabania ngero ĩno, kuona arerĩte mũthuriwe ũrĩa maikaraga nake mwena wa Maralal kaunti-inĩ ya Samburu atĩ athiĩ mũciĩ kuona ithe ũrĩa ũrarĩ mũrwaru no ndaigana gũkinya mũciĩ kwao, na haha nĩho kũrekwĩrwo aragerire ngero ĩno. Mũingĩ ũrĩa ũkũihũrĩtwo nĩ kĩmako nĩ ũnyitanĩire gwetha mĩĩrĩ ĩno ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩkĩtie gũtwarwo mocarĩ ya Mũrang'a. Na kuona nĩ gũkoretwo na thĩna wa mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerereka o mũthenya, mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩyaragia rĩrĩa rĩothe mũndũ aritũhĩrwo nĩ meciria handũ ha kwĩgera ngero. Mwĩkwĩrwo ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni ya borithi ya Mũrang'a gũkũ mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũgĩkũmithia gĩko gĩkĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyako ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.